Good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, twakorwo twaringithĩrio rwĩmbo rwega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseka Tubinde, na ndathiĩte arĩ o gũkũ studio, nĩ egũcokereria ona twarĩkia ndereti, na nĩ egũka nĩgetha akĩine nyĩmbo ingĩ nyingĩ na tũmenyane nake makĩria. Thank you mũno inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra SMS gũkũ studio kũhĩtũkĩra namba itũ ĩrĩa nĩ 22488, ta mũndũ ũgwĩtwo Karo kuma Runyenjes ũranjĩra wa Jose angenetie mũno, ekuo mũno. Mũndũ wĩ kũrĩa Kahawa West aretwo nĩ wa Apostolic Revival Kamae, arauga nĩ ekwenda gũka. Mũndũ ũngĩ nake arauga Baba Shiro Nderĩga ũrĩa wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ ngenagio mũno nĩ Katubinde, hau nĩ tiki biũ, ũmũthĩ nĩ mwatũweza. MC Chapo kuma Kagumo Kĩrĩnyaga, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mary kuma Thika section 9, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũngĩ ũretwo Jemo kuma kũrĩa Nyandarũa, ona thengio, ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamĩona na ingĩ nyingĩ iria mũtũmĩte gũkũ studio. Nĩ tũkoretwo twakwĩra atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tũkwaria ndeto cia itũra rĩtagwo Kambathi rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Ndeto cia Kambathi, Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria eika ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488, na itarĩ na mũtongoria wa gũthurwo nĩ andũ a gũkũ Kambathi, na nĩwe ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Peter Mbae. Itanathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, ngũhutĩrio maũndũ manini mũno megiĩ itũra rĩa Kambathi. Wa mbere nĩ atĩ itũra rĩa Kambathi rĩtongoragio nĩ mũndũ wĩbangĩte. Ndirĩ ndarehe MCA gũkũ studio akanjũkĩra na maũndũ ta marĩa ndareherwo nĩ MCA Mbae, ũhoro wa itũra rĩothe, mĩbango ĩrĩa ĩrĩ ho ya gũcenjia itũra rĩa Kambathi. Ngũhutĩrie na njĩra nguhĩ mũno atĩ Kambathi nĩ kũmwe kwa matũra marĩa makoragwo na cikĩrio nyingĩ mũno cia kura gũkũ bũrũri-inĩ, kana ona thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Gũkoragwo na cikĩrio cia kura 43, na andũ arĩa mandĩkithĩtio gũikia kura thĩinĩ wa itũra rĩa Kambathi, ngwĩciria tũgĩkinya mwaka wa 2022 nĩ magakorwo makĩrĩte andũ 20,000. Nao andũ arĩa maikaraga gũkũ nĩ makĩria ma andũ 50,000. Na Kambathi ĩkoragwo kũ? Kambathi ĩkoragwo ĩhakaine na Thubukia, Rongai na Nakuru North. Na kũndũ gũkũ rĩ, gũkoragwo na Assistant County Commissioners atatũ, macibũ mana anene na anini ao megũkinya oro 9. Ũcio nĩguo ũtongoria wa thirikari ya bũrũri thĩinĩ wa wodi ya Kambathi. Ndagĩtarĩ Mbae, geithĩka na karibu sana. Nĩ wega mũno makĩria. Maũndũ macio ndagweta nĩ mama. Maũndũ macio nĩ mama. Na nyambe ndehe ngeithi nyingĩ mũno. Kuma Kabazi, itũra rĩa Subukia, Naikuru, na kũrĩa guothe tũrathikĩrĩrio. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa ndagera. Nĩ Maũndũ macio twacĩamũkĩra. Mothe nĩ mama, nĩ weka introduction njega. Kamau, Kabazi nĩ ĩmwe njugaga wodi iria nene biũ thĩinĩ wa county na hihi ona rĩngĩ thĩinĩ wa Kenya. Tondũ ciarĩ wodi ithatũ ciarĩ na ma councillors atatũ igĩtukanĩrwo ĩgĩtuĩka wodi ĩmwe, na yumĩte o kũrĩa mũico-inĩ wa Kabarak, ĩgathiĩ na kũrĩa Sorai, ĩgathiĩ nginya na kũrĩa mũhaka-inĩ wa kũndũ gwĩtagwo ũgĩthiĩ Subukia. Koguo nĩ ĩmwe ĩrĩa nene biũ tondũ waigua rĩ, he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, ikĩrio cia kura 43 rĩ, rĩngĩ andũ nĩ anini. Cikorwo ci hau nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ aingĩ na nĩ sparsely, yani kũrĩa marĩ nĩ kwaramu, Nĩ tondũ korwo nĩ aingĩ hamwe rĩ, nĩ stream cithondekagwo, ũkaigua polling center ĩmwe na stream inyanya, no acio nĩ andũ me kũndũ kũnene, tondũ waigua nĩ kũndũ kwaramu mũno. Koguo na ngona ndithi atatũ, koguo andũ akwa arĩa hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ recruitment a Sorai mathiaga kambi ya Moto Rongai, a kũrĩa Ndũngĩri mathiaga Bahati, Asubukia mathiaga Subukia. Koguo nĩ itũra rĩnene rĩariĩ na rĩkũninde hinya mũingĩ mũno wa kũrutĩra wĩra nĩguo o itũra itũra rĩiguĩke atĩ nĩ rĩratutio. Nĩguo nĩ ũroneka wĩ mũndũ wĩrutĩire kũmarutĩra wĩra biũ, ndagĩtarĩ Mbae. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũhana atĩa, na nĩ kũndũ kwa andũ mahana atĩa? Ũngĩrora rĩ, o toguo waigua nĩ ũndũ wa geographical kĩrĩa gũtagana rĩ, ta hau Kabazi rũgongo, kũu nĩ kũndũ highland, nĩ kũndũ kuraga mũno, tĩri nĩ wa clay, nĩ mũnyitanu, nĩ kũndũ kũhandagwo macani, nĩ Aya, kũndũ kwĩ kũhandagwo macani? Ĩ, macani na kahũa na indo ta waru mũno, na indo ta minji, karati, indo icio ciĩkaga wega kũu. Wathiĩ Sorai na kĩrĩma Ndũngĩri, kũu nĩ kĩanda, nĩ lowlands. Kũu kũu nĩ mbembe na mboco mũno, na kũrĩa igũrũ nĩ kũgĩa na mbura mũno, kĩanda gũtirĩ mũno. Rĩu nĩ matũra mataganu, koguo no ũgĩthiĩ kuo rĩ, ũrakora itũra nĩ rĩtaganu na rĩrĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩhana ũna nĩ matũra meikarĩtie. Na koguo gũcokanĩrĩria kũmĩta wodi, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene, na kũmake sure o gatũra nĩ kaigua atĩ ge thĩinĩ wa wodi. Koguo nĩ matũra mataganu mũno. Koguo tau kũrĩa kĩanda, na then andũ kũu nĩ kũrĩ Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ kabira hakuhĩ ciothe. Hakuhĩ ciothe cikaraga kũndũ gũkũ. Maikaraga kũu Turkana othe, Kalenjin, nĩ kũndũ Ũguo kũndũ gũkũ nĩ kuo arĩmi andũ aingĩ Nĩ ũrĩmi. Maũndũ mao nĩ Kũu kũrĩma kũu nĩ ũrĩmi. marĩmaga. Kũu nĩ ũrĩmi 95%, tondũ andũ kũu nĩkuo mĩgũnda ĩrĩ na nĩ kũrĩma marĩmaga. Biacara nĩ nini mũno haha na haha, no aingĩ nĩ arĩmi. Tareke tondũ nĩ ndaigua Ndaigua wahutia Corai na njĩra nguhĩ mũno, ndeto yakinyire haha ya andũ arĩa magerirwo ngero nĩ ndemu ĩrĩa yahũrire. Hĩndĩ ĩyo ũndũ wothe wa gwĩta hĩndĩ ĩyo nyambaga kuga njokeria andũ othe ngatho, arĩa othe Kenya na inyuĩ na media na andũ othe a wendi mwega. Njoke njuge tondũ ũndũ ũcio nĩ wathire igoti-inĩ o ta ũrĩa ũĩ, tũkorwo tũgĩtindĩkana igoti-inĩ, twacoka kuo mweri 14 wa 10. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, haha hatiarĩ ũndũ personal wa andũ matirihane, mahatane, marumanie ngundi. Warĩ mũtino wokire, na ũrĩa ũkũhana kuma tene nginya kĩa Afrika rĩ, mũtino woka rĩ, nĩ ũndũ wethagwo wa kũnina mũtino ũcio, andũ magathiĩ na mbere, tondũ rĩrĩ ithuĩ andũ a Corai, na okorwo nĩ mũndũ ta ũrĩa wĩho ũrĩa ũtĩka nĩ batĩri, gũtirĩ mũndũ ũrathama Corai. Koguo rĩ, niĩ nguga in short, nĩ tũrahoya Ngai ithuothe atĩ macira macio mothe me igoti-inĩ megiĩ Corai nĩ megũthira, ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere, andũ othe maiganĩre, na tũthiĩ na mbere na kĩndũ ta kĩndũ kĩmwe ta ikaria Corai na Kabazi. Haya, thengiũ mũno, thengiũ mũno MCA Dr. Peter Mbae wa kuma Kabazi Ward. Gũtirĩ guoka MCA wĩbangĩte o we wĩbangĩte, wandehera nginya maratathi mothe mothe ma mĩrandi. Kanyamũ kau Kamau rĩ, nĩ ũkuga twanjĩrĩria hau rĩ, niĩ ndacagwo ndaugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngiuga wahota gũtongoria andũ ũtambĩte kũmenya mathĩna mao nĩ marĩkũ nĩguo ũhote gwĩbanga. Nĩ twaraunchire mũbango wa mĩaka 5 wa Kabazi, twathiũrũrũkire tũgĩta andũ mĩcemanio 8 kona ciothe icio ndagwĩta, Ndũngĩri, Corai, kũrĩa Arahũka, Kabazi, tũkĩmoria atĩrĩ, tũhei mathĩna manyu nĩguo atĩrĩ tũtikuga ithuĩ tũkũhũra gĩthũri nĩ tũkũhota, no tũgĩbanga rĩ, tũmenyage atĩrĩ maũndũ maya nĩmo tũrang'eng'ana namo. Ũguo inyuĩ andũ a Kabathi ũkai. Ũkai, ikarai thĩ. Muge mũkwenda atĩa? Kuma president apishwo mweri 28 November, twanjĩrĩirie mĩcemanio mweri 1 December 2017, tũgĩka mĩcemanio nginya mweri 15, tũkĩmoria ũkai mũtwĩre. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na HODs, anene arĩa thirikari matũmĩtwo a county, twarĩ na anene atongoria a kanitha, macibũ, ithuothe andũ, tũkiuga tũrĩa tũgĩikara thĩ, tũkĩanalyze, tũgĩkĩra itũra haha na mathĩna. Finally tũkiuga rĩrĩ, mathĩna nĩ 5. Wa mbere nĩ maĩ. Maĩ, aha. Wa kerĩ nĩ maũndũ megiĩ barabara, mataraca na karabati, ũcio nĩ wa kerĩ. Agenda ya gatatũ ĩrĩa yarĩcirwo kũringana na order ya priority nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ya kana nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Wa gatano nĩ ũndũ wĩgiĩ agri business. Ndirauga agriculture tondũ o mũndũ nĩ atũire arĩmaga, twauga ũhoro wa kilimo, biacara. Icio nĩcio agenda iria twanyitire, na nĩcio Kamau tũtũire tũkagĩra rũcinĩ kũcirutithia wĩra, na ũgakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũnjĩtĩkĩtie atĩ Kamau hau rĩ, nĩ Ngai watwĩkĩrĩire ho nĩguo tũhote gũteithia andũ arĩa Ngai, ũrĩa Ngai egũtũhotithia. No ngĩruta wĩra ũyũ rĩ, ti wĩra mũhũthũ. Koguo rĩ, ti kuga atĩ nĩ mbaũ ũraruta, tũrutaga one tondũ wĩra wakwa nĩ representation. Representation nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngathi ngoria toguo ndekire, ngamoria, ngamenya nĩ maya mothe, ngamenya ũyũ rĩ tũgũikĩria gavana, ũyũ rĩ nĩ wa mũmbunge, ũyũ rĩ nĩ wa senator, ũyũ rĩ nĩ wa women rep, ũyũ nĩ wa thirikari nene. No ũyũ rĩ nĩ waku. Ũyũ nĩ wakwa, rĩu wakwa nĩ wa gũthiũrũra na ũngĩ nĩ wa hakiri. Maũndũ mangĩ ũtongoria rĩ, nĩ gũtũmĩra hakiri. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, in short kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ ma maĩ nĩ tũhotete gũteithania so far mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthirĩte, na niĩ reke njuge August last year ndarutire riboti ĩngĩ. Haya, tereke nĩ tũgũka harĩ o ũndũ ũmwe ũmwe, nĩ tũgũka nginya maĩ, tũke ũgima wa mwĩrĩ, tũke gĩthomo na kĩ gĩothe, no kĩũria kĩrĩa ndaigua gĩoka meciria-inĩ makwa nĩ rĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩa Kambathi, ũtongoria warĩo rĩ ũbangĩtwo atĩa? Tondũ nĩ wauga atĩrĩrĩ, nĩ muoragia andũ a Kambathi, nĩ moririo na makĩrwo ũkai mũheane mawoni, tondũ kũndũ kũngĩ ũkoraga mũndũ nĩwe na nĩwe na nĩwe na gũtirĩ ũngĩ. Kaĩ gwaku gũbangĩtwo atĩa? Tũkorwo tũbangĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ MCA, nĩ ngoragwo na wakirici o matũra 25 marĩa mothe me O matũra mothe nĩ 25. Matũra macio mothe rĩ, nĩ ngona mwakirici twapointire atĩ we nĩwe in charge matũra macio ũrona hau, Kamau, macio me hau macio, atĩ we nĩwe mwakirici wa kũu. Na thĩ wa mwakirici ũcio, o gatũra kau ũrona gatũra kamwe kamwe, hena ũngĩ harĩa thĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Guoko gũkũ ningĩ nĩ kũrĩ andũ twĩtaga stakeholders. Nĩ twabangire ongorwo nĩ atumia, tũramekĩra hamwe othe, ikundi cia atumia 200, na twaciregister sacco nĩguo tũhote gũcira na atumia. Hena ahunjia othe me ngurubu yao nĩguo maũndũ ma hunjia tũkadiru namo hau. Hena arimũ, headmasters othe na principals a macukuru mothe, tũkona forum yao. Hena andũ a boda boda, tũkamaregister sacco, na mekĩte wega mũno. Thaa ici rĩ, thutha wa gũcemania o wiki 200 200 rĩ, maricĩte 700,000 for the last 6 months ciĩ hau. Kũgeria gũbanga andũ othe, PWDs tũkamabanga, youth othe na mĩthako tũkamabanga, twĩna group icio ciothe. Guoko gũkũ ũngĩ rĩ, kwĩna arĩa twĩtaga partners, tugakorwo na county government ya mbere, tondũ mawĩra maingĩ marĩa tũgĩka twĩka nĩ ũndũ wa county government function iria 14. No tugakorwo na national government, ministries, agencies, tugakorwo mwena ũngĩ na mũmbunge na senator, yani tũkorwo na andũ metagwo friends, development partners na arata angĩ a nja na gũkũ thĩ, na ngurubu ya bata mũno ĩtagwo Kabazi Professionals Forum, ĩrĩa ĩna andũ ta 300. Arĩa maciarirwo kũu magĩthoma no marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ na nginya bũrũri ta 15 cia nja. Koguo rĩ, structure ĩyo rĩ, nĩ gũkorwo atĩ o thaa ici ũguo harĩ for example twathiĩ ũhoro wa bursary na maũndũ ma kũrĩa, mũndũ ũcio hau kũribota na kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, akaribota igũrũ. No he unit very important ĩtagwo result delivery unit. Nyamũ ĩno ũguo ĩbangĩtwo, tũteithĩtio hanene mũno nĩ former PS wĩtagwo Joyce Nyamoya, arĩ PS hĩndĩ ya Kibaki. O karĩ wa kwanyu? Nĩ wa gwitũ mũciĩ. Aikaraga kũu. Na hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire, ngĩmwĩra ũrĩa wateithirie reforms, public sector reforms iria ciekirwo nĩ retired president, twĩke nĩkĩo tũkinyĩte haha. Nĩwe chair lady wa resource delivery unit ĩrĩa ĩcemanagia o wiki kũrora tũkinyĩtie ha, tũkũria ũteithio ha, county nĩ ĩkona tũkũheo ũteithio kũ national government na NGOs iria ciothe ciĩho. Thaa ici twĩna USAID na marokire on board, KCB na group ta Women Enterprise Fund, ciothe tũcinyitĩte mbaru nĩguo tũhote gũteithania ũndũ ũyũ, tondũ wa rĩrĩ au ngũire twatigie mĩaka 2, mĩaka 2 nĩyo yathirira maendeleo, na ũmenye nĩ ta ũmwe, tondũ wa mbere tondũ hotekire wĩra. Koguo tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ 2 wamũrire tũthiĩ siasa. Kamau rĩ, Mwanjikũ ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda, arenda kuona gabara karĩa gatũire kamũgiaga rĩ Nĩ gathondeke. Nĩ kahũrwo grade na gekĩrwo murram, karabati na ndaraca na maĩ rĩ, nĩ moka handũ mangĩnyua. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ ithuĩ. Tũrauga atĩ tũngĩrĩkia ũyũ rĩ, Kamau rĩ, tiga ũguo andũ marateng'era mũno na siasa mbere rĩ, nĩ tũgakinya 21 biringi ĩhuhwo, thĩ yothe ĩmenye nĩ hĩndĩ ya siasa. Haya, thank you, thank you, thank you, ndagĩtarĩ Mbaya. Gũtirĩ kũndũ ndĩ ndaigua gwĩbangĩte ta gũkũ gwaku, na ti gũkũgana ndĩrakũgana tondũ atĩ wĩ gũkũ studio. Ndirĩ ndaigua kũndũ kũngĩ atĩ andũ mabangĩtwo na ikundi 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 cia kanitha, bodaboda, atumia, na magakorwo nĩ marathikĩrĩrio na marĩ na wakirici ao. Ũcio nĩ ũtongoria mwega. Reke tũke kũrĩ itugĩ icio ithano wagweta. Maĩ. Maĩ, ngũthiĩ na ihenya njuge ũndũ wa mbere, county government nĩ ĩrĩkĩtie kwenja borehole ithatũ. Ĩmwe kũrĩkia ya Gĩtũra nĩ yakwamĩte, tũramĩrĩkia. Ya Kamwohi ĩrarutire maĩ maingĩ mũno, 30 cubic meters. Icio macio nĩ maĩ mangĩhũrwo rita 200 ithaa rĩmwe. Na finally kũndũ gũtarĩ kwagĩa maĩ mĩaka yothe gwĩtagwo Mũtukanio. Icio nĩ ithatũ cirarĩkire. Oho tũrahoya borehole, tukihoya Ministry of Water through Rift Valley Water Services, nĩ mahotire kwenja borehole inya kũndũ gwĩtagwo Marigo, Endao, Akuisi na Roiro. Icio ciothe ciĩ tayarĩ. He mũradi ũngĩ wa Jumuiya, naguo nĩ kũrĩka ũrarĩka na rũgongo. Icio nĩ borehole 10 ciĩ tayarĩ. Na ndirikane pia Red Cross ĩgĩtũteithia na harĩa Nyakinyua nĩ yarihabĩtie borehole ĩyo. Icio nĩ borehole ndĩku. Tũrauga atĩrĩ, mwaka ũyũ thaa ici kuma rĩu haha gũthiĩ na mbere, nĩ tũraria na county government, tũcoke kũrĩ o na acio angĩ othe nĩguo maĩ macio maikuipwo rĩu. Na tũrauga tũtirenda thitima. Mĩrandi mĩingĩ ĩkuĩte kũrĩa icagi-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra thitima, andũ makaremwo nĩ kũrĩha. Tũrekĩra solar. Ngũhe mũhano na Marigũ, tondũ Rift Valley thaa ici nĩ marekĩra solar, marekĩra solar panels 127 mahote kũhũra maĩ macio nĩguo mathiĩ kũrĩa factory Marigũ, nĩguo macoke maikũrũke na gravity mahutie mĩciĩ ta 500. Atĩrĩrĩ, ngũrie, tondũ gũkũ kwanyu Paterwe na ndemu rĩ, ndũkuona arĩ wega inyuĩ gũkorwo na ndemu handũ ha kwenja borehole icio ciothe? Very good. Twĩkĩte ũguo ĩ, tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wa maĩ rĩ, he kũndũ gwa kwenjwo ndemu na gwĩ kũndũ kwa borehole. For example, through again kũnyitanĩra NIB na ministry ya maĩ na irrigation na Kĩũnjuri hĩndĩ ĩrĩa ararĩ ho, tũrenjirwo ndemu ĩmwe ya gĩthima, ĩngĩ ya Ndũngĩri na Nyaru Dam ĩngĩ ĩrĩa yahutĩirio nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa ya mbura ya hĩndĩ ĩrĩa ya ndemu ĩyo nĩ ĩracokire. Na hena ĩngĩ nene mũno ningĩ tũrahoire na feasibility study nĩ ĩrekirwo, Kabazi Mega Dam. Ĩyo ndemu ĩkorwo ĩiganĩre kĩndũ ta Chemususu, ĩka ta 10 kũrĩa forest Kabazi. Ĩyo purely nĩ ya irrigation. Tũrenda atĩrĩrĩ, borehole icio twagweta rĩ, nĩ maĩ ma kũnyua, no nĩ tũrenda mandemu macio kũrĩa gũkũhotekeka nĩ ũndũ wa maĩ ma irrigation, tondũ wa rĩrĩ, Kamau, nĩ ũru mũno tũgĩeterera mbura. Mbura yuraga mĩeri 4 tu, na hĩndĩ ĩrĩa yaura, waru, mbembe ciothe itukanaga thoko, ũgathiĩ ũkagũrĩrwo 1000 ũkainũka ũgetera mĩeri ĩngĩ 8 nginya ĩkaura. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũgĩkorwo na maĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yauga ũguo ta thaa icio ũguo mbura ĩrathiĩ gũkĩa rĩ, tuta cigakorwo cihũrĩte indo ciothe. Na tũrenda tu maĩ moke na ka greenhouse kamwe na gatangi kamwe igũrũ, ndũkũrĩhwo mita yũke, ndũkũremwo kũrĩha maĩ. Tũrenda twarĩkia maĩ maya na ndemu icio ciothe tũga maĩ, tũrehe ataaramu. Kwĩna andũ tũraria nao already moke makombithie arĩmi mbia, ka greenhouse kamwe na gatangi. Mũndũ anjie Connect maĩ, kũrĩma. manjie kũrĩma. Koguo icio nĩguo mũbango ũrĩa ũhana. Tũrenda mũno kũ consider maĩ ma kũnyua, na still the next phase nĩ ũhoro wa kũrĩma nĩguo andũ tondũ Nairobi nĩ yatuĩka city. Yatuĩka city rĩ, iria rĩ na nyanya rĩ, ciothe rĩ, ciumaga mĩgũnda ũthiĩte Naikuru. Tũngĩaga gwĩka ũguo, andũ marigũraga indo nja ta Nyandarua moka kwendia gwitũ Naikuru. Ithuĩ tũtirarega Nyandarua mendie, no tũrauga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda kũhanda nyamũ ici ciothe, tũrenda kũ encourage kirimo biacara, andũ aitũ magĩe mbeca, tondũ hau nĩho tũrorete na nĩ wega mũno kũgweta ũguo. Ũkĩririkana Gĩtikĩrĩ na interest Nyandarua. Nĩ njũĩ rĩu rĩ, haha Mũtigagĩthũkie thoko mũno. Twathianga tũrenda Indo citũ. o kaunti ĩrũgamagĩrĩre na maũndũ mayo yothe. Rĩu gũkũ gwaku rĩ, maĩ ũngĩtua kuga percentage ũrĩa maheanĩtwo rĩ, kana mĩcira ĩna maĩ rĩ, ĩhana atĩa? Ĩhĩ, tũgĩtonya rĩ, gũtiarĩ kwega. Gũtiarĩ kwega. Nĩkĩo waigua twathire icagi 25, icagi ciothe kangarabu gaitũ, need number 1 yarĩ maĩ othe. Na thaa ici rĩu twahuga nĩkĩo kwarĩ kũru, nĩkĩo tũrauge tũkagana maĩ na bara S number 2 agenda kũringana na oneo. Na rĩu koguo kũndũ ta Mpiva ng'enda arahũka he itangi tũrathondeka hau Rĩgogo kĩrĩma. Rĩu mwaka ũyũ maũndũ mothe kũndũ gwĩtagwo Kona Mbaya he maĩ tũramarehera. Na koguo ndagweta nyamũ icio ndagweta rĩ, he mũndũ wanjũrire atĩ ndinona borehole ya gĩcagi gĩa gwitũ. Aca. Maĩ marauma hata Kamwohi, mathiĩ Mahinga, mathiĩ center, mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Soweto na Kenda. Koguo ti kuga atĩ ndũnona borehole ĩyo rĩ. Ĩyo rĩu he kĩndũ gĩtagwo distribution, kũruta maĩ haha kũnyagia kũndũ guothe. He borehole ya Kĩhoto, na he ĩranyagia Kĩhoto for example. Okorwo nĩ borehole ĩrĩa ĩngĩ ĩgũtwara icagi 3 kana 4. Koguo tũrenda tũbangĩte na ma engineer atĩ maĩ macio mauma ũguo mekũ distribute makabe icagi ciothe harĩa ũcio hakinya. Ĩyo nĩ idea ya maĩ. Nĩguo, thank you. Kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Health. Na nĩ ngũririkana ona harĩ itugĩ cia president, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa onake ekagĩrĩra mũno. Gũkũ gwaku gũikaire atĩa? Nĩ twĩ na thibitarĩ 5. Nawe ũkĩrĩ ndagĩtarĩ? No ũndũ wa mbere, ũndũ tuĩka ndagĩtarĩ yakwa nĩ ti ya gũtheca andũ. Ti ya gũtheca andũ, ya academic. Ũndũ wa mbere, ũgima wa mwĩrĩ twĩna thibitarĩ 5. Nyambe njuge, nĩ hakoretwo na gathĩna kanini thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kabazi. Tondũ hena nĩ ũkoretwo wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya board. No ũndũ ũcio nĩ tũrarĩkirie na governor. In terms of core point arĩa mekũrũgamĩrĩra iyo twarĩ kuo na chief officer wa ũgima wa Nĩkĩ mwĩrĩ. marorania? Kwarĩ na thĩna wa rĩrĩ wa andũ arĩa marĩ macagũrwo marũgamĩrĩre thibitarĩ. Nĩ tũrarĩ kuo mũcemanio mũnene mũno na tũrapointi board njerũ ĩrĩa ĩranjia wĩra immediately ĩtongoretio nĩ Father Ndegwa, mũtĩĩku mũno wa kanitha wa Catholic wa Kabazi. Ũcio nĩ ũgũtongoria thibitarĩ ĩyo ya Kabazi na tũrauga atĩrĩ ithuĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya Gĩtũra. Ya Gĩtũra tũcokerie Batĩri ngatho tondũ nĩ aramĩkĩra renovation. Nĩ twanjĩrĩirie county yarĩ na nurse ũmwe, nĩ arokire areka renovation o ũguo orĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũu na tũrarĩ kuo kũmĩamũkĩra na tũrakiuga nĩ wega. Koguo ithuĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka ĩyo nĩ njega mũno. Maũndũ marĩa ĩtarĩ namo rĩ, ta indo cia maternity na kĩrĩ, nĩ tũracioire list yothe, tũranengera thirikari. Ĩyo nao mamĩkĩre. Thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya Sorai. Nayo maũndũ marĩa mothe matigarĩtie marĩa mothe ĩrendaga rĩ, mothe nĩ tuoete. Ya Kĩrĩma nayo tũtiriganĩirwo nayo. Hena thĩna kidogo wa thibitarĩ ya Ime, nayo andũ othe nĩ moĩ harĩa tũkinyanĩtie na kanitha wa AIC, tondũ mũgũnda, andũ maneanĩire kanitha wa AIC nĩguo make thibitarĩ, no nĩ yaremirwo nĩ gwaka. Na county nayo ĩkiuga ndĩngĩkĩra thibitarĩ ndawa na nurse nĩ ũndũ mũgũnda ti wa community. Rĩu mũgũnda nĩ wa kanitha? Mũgũnda nĩ wa kanitha, nĩ wanyitĩte title. No kanitha neirwo nĩ Yaneirwo nĩ community, nĩguo mamakĩre thibitarĩ. Na kanitha ndĩngĩtunyĩka, mũgũnda ũcio Rĩu ũkario. Rĩu ũhoro ũcio niĩ nĩ ndwarĩte nginya Bishop Yego. Ndoire athuri kũu, ngĩtwo Bishop Yego harĩa, ngĩmwĩra Bishop, handũ haha rĩ, ndĩ gatagatĩ-inĩ niĩ. Tũwe kanitha na andũ aya nĩ community, ũndũ ũcio wĩna Bishop thaa ici na nĩ ũndũ wĩho tondũ nĩ tũmatwarĩire na tũkamona. No tũrauga atĩrĩrĩ, Kang'ethe, tũtirenda ithuĩ kwenĩkarĩnji ũhoro wa treatment. Tondũ cure is very expensive. Kũhonia nĩ goro. Tũrenda kĩndũ gĩtagwo prevention. Na nĩkĩo ndatwarie ndereti. Kũgirĩrĩria. Ĩ, kũgirĩrĩria. Nĩkĩo ndatwarie ndereti thĩinĩ wa county assembly. Atĩ ũguo nĩ cancer na hypertension na diabetes. Nĩ gũkorwo na screening matũũra-inĩ. Wamũiria mũndũ aume Kabathi, athiĩ PGH, ũcio mũndũ e stage 3 kana 4. Agĩkaigua ruo. No nĩ athiĩ mbere, athimwo, erwo ĩhĩ we rĩ, ũkinyĩte stage 1, reke tũgũthondeke. Nĩkĩo twatwarie ndereti ĩyo. Na ngũhũmbu nĩ ĩranjia kũruta wĩra mwaka ũyũ, tũkiuga nĩ gũkorwo na icagi-inĩ na kũu Kabathi, twĩna ward 55. Nĩ gũkorwo na screen every year. Na nĩ wega tondũ nĩ twekire ĩmwe nene mũno Kabathi, June. Mũno andũ mokire 800, ona matiahotire kũrĩka, reke njuge kwaria ma, tondũ ona mandete mati expect andũ acio othe. Nĩ mokire, na ndĩrenda kũruta ndũmĩrĩri njega. Ũmũthĩ level 4 ciothe cia ngwĩciria ndĩrauga on behalf ya Nakuru yothe county, ngiuga Kabathi. No ũthiĩ ũmũthĩ, screening nĩ free ya cervical cancer, breast cancer, prostate nĩyo mũthiori, nĩ free. Na pia gũthimwo cukari, diabetes na hypertension. Mũndũ athiĩ athimwo. Na research ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mena cukari na matiũĩ. Ũcio nĩguo nĩguo mũtino ũrĩa mũnene makĩria, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũhũre mũtũro rĩmwe na ũkire. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, reke andũ mathiĩ mathimwo, nĩ tũgwĩka screening ta ĩyo rĩngĩ, nĩ tũrabanga ĩmwe ica ikuhĩ mũno, mwambĩrĩrio wa Oktoba, kũrĩa gwĩtagwo Arahũka. Kũnyita andũ othe a Rigogo na andũ ngiri othe, koguo tũraria ũhoro wa prevention makĩria. Second, tũra second motion ĩyo ĩngĩ ĩrarehetwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Karanja Mbũrũ wa Lakeview, ndĩramĩ second ya NHIF. Tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ mathĩnire Kamau. Nĩ ũndũ wa bills nĩ mathĩnire. O weekend, o weekend hena kaharambĩ kwa nyina wa ng'ania. Mũtumia handũ gacukari karĩa angĩthire kũgũra rĩ, kana tũmatharũ rĩ, agathiĩ agatwara harambĩ na tondũ nĩ mũndũ maine rĩ, ndangĩmũiginwo. Ũkĩaria cia NHIF rĩ, ũririkane tũrathomaga ngathĩti-inĩ twĩna Njoroge, tũkona atĩ ndĩrarĩhĩra andũ akũrũ. Hau nĩho tũrĩ. Na bũrũri ũkĩrĩ na andũ akũrũ, no na ngũnyitanithia na hau na kaũndũ kangĩ tũreka rĩu, tũrera county government nĩgetha atĩrĩrĩ, tũhũmũke. Nĩ county o ward nĩ rutwo 1 million, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ nginya president augĩte nĩ kĩndũ kĩa bata. Methwo andũ arĩa piũ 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 matangĩhota marĩhĩrwo. Ndũge hau ha andũ akũrũ, andũ akũrũ, andũ metagwo OVCs, vulnerable na PWDs, andũ arĩa mena mawathe, magĩrĩirwo kũheo NHIF nĩ national government. Hau hau twĩkĩre mũhaka onokorwo health nĩ ya county, registration ya andũ akũrũ ĩkagwo nĩ national government, ya OVCs, na othe Na arĩa makĩrwo mena moe mawathe. kandi na meterere mathiĩ thibitarĩ nĩ marĩthondekagwo hatarĩ marĩhi. No thaa ici mĩaka ta 3 4 mathiaga magacoka makerwo gũtirĩ mbeca. Imagine. Mũndũ ũyũ mũkũrũ nĩ aheirwo 2000, egũbocwo gũtũmĩra icio 2000 gũthiĩ gwĩthondeka na itingĩkĩigana. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ino mwaka tũgĩthikĩria mateta, nĩ ndĩrakirie petition, nĩ ndekĩrie petition to the National Assembly. Thaa ici nĩ yaricibirwo kũrĩa, ya kuga one, andũ acio othe marĩgistwo. Ndamera marĩgistwo andũ acio othe nĩguo agũkorwo na update annually, gũkorwo na update ya rĩrĩ andũ arĩa akũrũ nĩ arĩkũ, tondũ Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩruo. Andũ aya tũrauga akũrũ na OVCs nĩ arĩa piũ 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 ahinyĩrĩrie thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ mena mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ ũyũ nĩ PWD na e mathĩna mangĩ. Ya mbere marĩgistwo, ya kerĩ mbia iririzwo mara moja, citwarwo kandi-inĩ, andũ acio mateithĩke. Kabisa. Kunda tũmaĩ tũhũmũke, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria cianyu ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũratũma gũkũ studio. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ũkũria wa matũra na tũrĩ na MCA wĩ gwĩbanga wa itũra rĩa Kambathi, etagwo Dr. Peter Abae. Nĩ twarĩrĩria itugĩ 2, tũtigĩtie itugĩ 3. Kunda tũmaĩ twambe tũhũmũke. Ngũririkanie atĩ ti ta gũkũ kumagwo.